Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV na muthenya wa umuthi tukite haha nigetha tugucokerie ciuria ciaku ciothe. Na riu ndina mutaramu wa urimi kana ndagitari wa mahiu kuma kuria Coopers nigetha tukorwo tukiaririria hihi tokorwo kagombe gaku ni wonete gagithua, hihi ni wonete iria rigitweka haria, kana hihi ni wonete gakiibanda, hihi ni atia ungikorwo ugika. Ndi haha na bwana Daktari Mbugua. Mr. Dr. Mbugua. Dr. Karanja. Bwana Karanja ri, nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ no mwĩre kuma Coopers ri, twĩna kĩhonia kĩa maũndũ maya mũrĩmi aragerera? Nĩ wega, marĩtwa makwa nĩ Daktari Karanja na nyumĩte gwa kambuni ya Coopers, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe kamweke ga gũka nĩgetha twarĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria mũrĩmi ihinda ta rĩrĩ, tondũ thutha wa mbura gũka na gũka na njĩra nene nĩ kũrĩ mathĩna monekaga na maroneka thutha wa mbura ĩno kũneneha mũno. Na maũndũ ta macio nĩmo tũkwarĩrĩria. Makĩria nĩ gũkoragwo na ũhoro wa thĩna wa mastitis. Nĩ ũgakora rĩu kwĩna ng'ombe ĩna iria rĩingĩ, no rĩu iria rĩatwarwo ndĩri rĩgacokio tondũ nĩ ithũku, rĩkaregwo. Rĩkaregwo iria ritũ nĩ rĩa biacara, ti rĩa gũka kũhe nyau harĩa. Nĩ rĩa biacara. Koguo ũgakora rĩu tondũ mbura nĩ ĩraurire, kwĩna thĩna wa gĩko kũrĩa ng'ombe ciraikara, tondũ mastitis marehagwo nĩ ũhoro wa hygiene. Ũgakora arĩmi makĩkama matirarũmĩrĩra njĩra iria ciagĩrĩire cia kũgirĩrĩria mastitis. Nĩ atĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka, tondũ mbura no ĩrakiura na tũtirakiura mbura ndĩkaure, tũrauga ĩthiĩ na mbere na kura. Hihi nĩ makinya marĩkũ mũrĩmi agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩoya nĩgetha gũkĩgitĩra ng'ombe yake gũkĩrwara harĩa na gũgĩthũkia iria rĩake? Ona njigua mastitis iria ona ĩgathũkia kinya ng'ombe to iria. Ona ng'ombe no ũkinye handũ rĩu nginya ũmĩendie, tondũ ndĩngĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩ hathara, tondũ angĩkorwo ndũrendia iria na nĩ nginya mũkamo ũgagĩthũka biũ, ũgatuĩka rĩu na ndũngiuma iria ona thutha ũcio. Koguo rĩu no ũmĩendirie ĩthĩnjwo. Koguo nĩ wega twĩgitĩre, tũrigĩrĩrie, na kũrigĩrĩria mastitis nĩ ũhoro wa kũiga ũtheru, na nĩ ũtheru wa mũkami, ũtheru wa harĩa ng'ombe ĩraikara, na ũtheru wa ng'ombe yo nyene, especially rĩu mũkamo wa ng'ombe. Mũkamo rĩrĩa woka gũkama ũthambio na maĩ mararu, na ũcoke ũgirio, ũcoke rĩu ũhakwo maguta, maguta mena ndawa. Na nĩ kũrĩ maguta metagwo Coopers Milking Serve, na mũndũ no ahũthĩre, na ndũkamahake nyondo ĩna maĩ, ũtigĩrĩre nĩ wagiria rũnyondo rwaku nĩgetha rĩu ũcoke ũhake maguta macio. Rĩu warĩkia gũkama, nĩ harĩ ndawa ĩtagwo Mastrite, tũmĩtaga tit dip, nĩ thutha wa gũkama ũtobokie o rũnyondo o rũnyondo ndawa ĩyo. Na nĩtũgũkorwo ona tũgĩthiĩ kũrĩa tũmonie ĩmwe kwa ĩmwe, mũthenya ũkorwo no kũmahutĩria hanini. Na ta rĩu nyina wa Mwai arĩ kũrĩa Kabaru aranjĩra kagombe gake nĩ karathua, ndaramenya kana hihi nĩ ngambutia gwĩkagũrĩra nĩgetha gagĩtige gũgĩtoboka kũrĩa mũtoro-inĩ kana gwĩka atĩa. Rĩu mahinda ma hĩndĩ ya mbura ta rĩu ũguo nĩ tũkoragwo na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo foot rot, nĩ tondũ wa ũigũ, ũgakora kũrĩa mahũngũ-inĩ nĩ kũraingĩra germs, na makĩria nĩ tondũ wa harĩa tũigĩte ng'ombe ti hatheru. Ũgakora nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo foot bath ĩrĩa tũrikomendaga andũ maikare magĩtobokagia ng'ombe ciao. Na foot bath ĩyo ĩkorwo ĩkĩrĩtwo, no wĩkĩre ndawa igĩrĩ. Nĩ kũrĩ ndawa ĩtagwo Coopercide, no wĩkĩre maĩ marĩa ũgwĩkĩra harĩa foot bath-inĩ harĩa ng'ombe ciratobokia magũrũ, kana mbũri, tondũ na mbũri nĩ iaffectagwo mũno nĩ foot rot ihinda ta rĩrĩ. Rĩu ningĩ nĩ kũrĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo copper sulfate, no yendagio na no ũtukanie wĩkĩre maĩ-inĩ marĩa nĩgetha ũgirĩrĩrie mũrimũ ũcio. Reke kũrĩa ng'ombe na mahiũ maitũ maraikara gũikare gũgĩthambagio, na gũgacoka gũkarinswo na ndawa ĩyo ya Coopercide nĩgetha tũrage germs iria ciothe cirehaga mũrimũ ũcio wa foot. Na tũkĩaria ũhoro wa ndawa iria tũgũkorwo tũkĩmatarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndawa ikuoneka kũrĩa marĩ, kana hihi no mũhaka moke gũkũ kwa Kameme, kana hihi no kinya moke Nairobi nĩgetha makorwo magĩciona? Ndawa icio nĩ cikuoneka thĩinĩ wa Agrovet ciothe iria ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, tondũ ithuĩ distribution itũ tũkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wothe. Harĩa hothe ũngĩthiĩ hakorwo hena nduka yendagio indo cia mahiũ kana irio cia mahiũ, nĩ gũkora ndawa citũ. Koguo ndũkũnidi, ndũkũbatara gũka Kameme kana Nairobi, o harĩa ũrĩ nĩ ũkuona ndawa icio. Hĩndĩ ĩno kabura kaura rĩ, kanyeki gakunũka wega ĩ, na gathara gakunũka ĩ, no ng'ombe ciarĩa rĩ, tũrona no kũimba iraimba nda, no ndigwĩciria gũkũ nĩ kũhũna. Cimbĩte nda ĩ, andũ marauga nĩ kũnora inorete, no ti kũnora. Ti kũnora, nĩ kũrĩ na mũrimũ wĩtagwo bloat. Na bloat yũkanaga na rĩrĩa mahiũ maitũ marĩa nyeki ya mũcacana, nyeki ĩrakũra na ihenya kana mahuti marakũra na ihenya, especially mena maĩ maingĩ. Ũgakora rĩu ng'ombe ndĩrahota kwerũrũka ĩkaruta gas ĩrĩa ĩrabomwo nĩ mahuti macio, koguo ĩgathiĩ ĩkĩimbaga nda. Na nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ Ona rĩmwe dangerous mũno. igĩkuaga. Nĩ ikuaga, nĩ yũragaga. It's an emergency, no nĩ kũrĩ kĩhonia. Wa mbere, ũkĩhe ng'ombe yaku mahuti nĩ wega mahuti macio makorwo nĩ mambĩte kũigwo magaita maĩ, matigakorwo atĩ matemwo straight woka ũhete ng'ombe. Na nĩ kũrĩ mĩthemba ya mahuti marĩa tũtaheaga direct, ta mũthemba wa Lucerne. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ watua ũmaige maniare mahohe gũcoka kũhe ng'ombe yaku. No kũngĩkinyĩrĩra atĩ nĩ ya kũhita, nĩ kũrĩ ndawa ĩtagwo stop bloat. Mũrĩmi wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gacuba ga stop bloat thĩinĩ wa mũciĩ, nĩgetha ng'ombe ĩgĩkinyĩrĩrwo nĩ kũhũhita ũguo, no ndawa ĩyo ũgũthiĩ ũitĩrĩre ũmĩkundie ng'ombe, nĩgetha rĩu ĩhũhicũke o rĩmwe. Ũhiũ mũingĩ wa gũkorwo tũkĩrekia hĩndĩ ta ĩno, rĩrĩa kanyeki kaumĩra ũguo mũndũ augaga hĩ, ng'ombe yakwa nĩ yambe yume, no ĩgĩcoka ĩroka ĩkuĩte ĩ, na ndĩkuĩte iria, ĩkuĩte tũnyamũ tũngĩ tũmĩtambĩte. Hihi naho tũkũmũteithia mũrĩmi atĩa? Ihinda ta rĩrĩ kwĩna thĩna wa ngũkũma, ihinda ta rĩrĩ nĩguo cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Koguo nĩguo tũkoraga mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ngũkũma yaingĩha mũno. Mũrimũ ta ECF kana mũrimũ wa ngaĩ kana mũrimũ wa ndigana ĩrehagwo nĩ ngũkũma. Na mahinda ta maya kwĩna nyeki nyingĩ na maĩ maingĩ, nĩguo ngũkũma nacio ciciaranaga mũno. Koguo ũgakora mũrimũ ũcio nĩ ũraingĩha mũno. Kĩhonia nĩ ũtigĩrĩre atĩ o kiumia o kiumia nĩ wathambia ng'ombe ciaku na ndawa ĩtagwo Triatix, na no ũhũthĩre ndawa ĩngĩ ĩtagwo Grenade. Ũgacenjania rita rĩrĩ ũkahũra Triatix, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkahũra Grenade. Angĩkorwo nĩ ũtwaraga ng'ombe yaku mũnanda-inĩ, ndawa icio nĩ cikoragwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũnanda o kiumia o kiumia, nĩgetha ũkorwo ũkĩgitĩra mahiũ maku kumana na thĩna ũcio wa ngũkũma. Mwangi kuma kũrĩa wa Razorĩ aranjĩra he handũ tũtanahutia atĩ hĩndĩ ĩno ng'ombe yake yahũhita rĩ, ona kĩoro kĩayo gĩkoragwo gĩtwekete, na rĩmwe ona nĩ gĩkoragwo gĩtakũmũkenia, kĩramwĩkĩra wasiwasi o ta ũrĩa nake rĩrĩa akoragwo kahinda-inĩ kau akoragwo amakĩte. Tũgwĩka atĩa tondũ ona nĩ tũĩ andũ aingĩ makoretwo makĩũrwo nĩ mahiũ mao kuma mbũri nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩra maũndũ ta maya? Thĩna wa ihinda ta rĩrĩ kũhe ng'ombe citũ mahuti maigũ mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũndũ wa mahuti kũhũtha mũno, nĩ ikoragwo ikĩharwo mũno. Na rĩu ciaharwo nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩtuĩke dehydrated, na nĩ ĩgũthiĩ nginya reduce iria, ũgakora ng'ombe nĩ hũnu wega matatha. Ũrona ĩhũnĩte. Ĩhũnĩte mũno, no wathiĩ gũkama ng'ombe ĩyo ndĩrĩ na iria rĩngĩ. Tũkauga mahuti nĩkĩo ngugĩte mahohithio, matikae kũheo me directly kuma mũgũnda me maigũ. Na nĩ wega mũrĩmi ũramenya ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe ciaku ũtukanie mahuti macio maigũ na hihi nyeki ta ya hay, nĩgetha mahuti macio makorwo makĩnyita ng'ombe yaku, na nĩgetha ĩhote kuongerera iria na ĩkorwo ĩtekũharwo. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtagũkorwo tũkĩhota kwarĩrĩria rĩ, hihi inyuĩ muonekaga kũ, na hihi mũndũ angĩkorwo na kĩũria rĩ, angĩmũnyita atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ maya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmaharĩria ona tabarĩra ya gũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ tũnyitanĩre na inyuĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmatarĩria maũndũ maya na kinyi. Makũmũnyita atĩa? Nĩ tũkoragwo twĩna representative kũndũ guothe bũrũri-inĩ, na namba ĩrĩa ũngĩhũra, tondũ no ũhũre namba nĩgetha ũdirectwo harĩa ũkuonana na mũndũ ũcio. Namba ya wabici nĩ 0722 209 840. Mĩcokere. 0722 209 840. Wahũra namba ĩyo nĩ ũkwĩrwo mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ũheo namba yake nĩgetha ũmũhũrĩre, nĩgetha nginya oke mũgũnda-inĩ, tondũ nĩ tũthiaga nginya mũgũnda-inĩ na nĩ tũthomithagia ikundi cia arĩmi rĩrĩa moka hamwe. Ngwenda warĩrie mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ kagombe gake kanjĩtie gũthũkia iria rĩake na mastitis, tũgwĩka atĩa sekondi 10? Nĩ mastitis nĩ wega mathondekwo, na mathondekwo na ndawa ĩrĩa yagĩrĩire. Marĩkia gũthondekwo rĩu nĩgetha kuma hau ũrũmĩrĩre njĩra cia kũiga ũtheru, nĩgetha matigagĩcoke rĩngĩ. Na ndawa iria ciagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ kaingĩ tũkoraga mũrĩmi agũra ndawa no ndanagũra ndawa njiganu cia kũhonia mũrimũ nginya ũthire biũ. Tiga nĩ mathaa mathira rĩ, niĩ nĩ tũngĩathiĩ na mbere, no ngwamba gũkũrengera hau nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũthiĩ mũgũnda. Thank you. Asanti sana mwĩroreri wakwa, nĩ ũĩ atĩ gũkũ nĩ gwa Kayũ ka Mũrĩmi, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ.